Athuri aya maugĩte atĩ makoragwo na itemi inene rĩa gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio matũũra-inĩ marĩa makoragwo na gũtirĩ kĩndũ mamũkagĩra kuma gwĩ thirikari. Michael Njuguna ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mainchanji aya arauga atĩ makoragwo hatĩka-inĩ makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa maraheana motungata maya, amu nĩo merutagĩra matarĩ na ũgitĩri o wothe. Rĩu no tũũrie atĩrĩrĩ, kaĩ twakĩriganĩire nĩkĩ ithuĩ na hingo ciothe nĩ tũigua tũkiuga atĩ nyumba kumi anga village elder, kaĩ tũkĩhota kwahu nĩkĩ na hatirĩ kĩndũ tũngĩcemania nakĩo. Ũguo no tũũrie thirikari ĩtũririkane ĩgatwĩkĩria kanyamũ kidogo. Jane Njagi augĩte atĩ makoragwo makĩheana maũtungata wao na njĩra ya kwĩrutĩra, na kũngĩgĩa ũhagũku wa ũgitĩri na mbara cia kĩmĩciĩ no metagwo, na kuona metagwo nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ matikoragwo na indo cia kwĩgitĩra. Tondũ nginya mũndũ angĩigua rũĩ no ithuĩ tũbũthĩkaga tũkabũra riboti kwĩ sub-chief kana civil, nigetha mũndũ ũcio amenye bũrĩa kũrutwa rũĩ na mabinda acu tũraruta mawĩra acu gũtĩ kĩndũ ona kĩmwe tũkoragwo nakĩo na gũtĩ ona tũtirĩ twecirua nĩ thirikari ũboro wa kana no tuikĩrue kanyamũ kanini kana no tũbeagwe kĩndũ kĩnini nigetha ona ithuĩ tũkabota kũrũgamia mĩciĩ itũ twĩrutagĩra o ũguo bũrĩ na nigetha tũtungate tũra tukamamenyerera. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ John Gĩtarĩ ũrĩa ugĩte atĩ maita maingĩ nĩo makoragwo meroretwo igũrũ nĩ mũingĩ ona thengia ya kwaga kũrũmbũiyo nĩ thirikari. Sana nĩ rĩngĩ no ũhũrĩrwo thimũ ũtukũ nĩ kũraiywo ngũkũ kana anything thĩinĩ wa itũũra rĩa gwaku. No hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na kĩndũ ta kĩboko kana ũgakorwo ũthiĩte moko matheri na rĩngĩ no ũkore mũndũ nginya na kĩbanga na rĩngĩ mũrathiĩ kũmwĩta ũtukũ mũgakora rĩngĩ na nginya mabanga, na hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra ũcio ũraruta wĩra ũtukũ ona muthenya rĩngĩ ona waĩ kũruta wĩra waku nĩ ũndũ wa wĩra wa mũthemba ta ũcio na gũcirithagia andũ rĩngĩ maiyĩte na maũndũ ma mũthemba ta ũcio, no gũtirĩ kĩndũ mũndũ acemanagia nakĩo ona kĩmwe, rĩngĩ ũgate mũthenya waku na ndũnarĩho kĩndũ. Gĩtarĩ arauga atĩ rĩmwe nĩ makoragwo na ihinda iritũ ona thengia gũkorwo nĩ merĩirwo kĩgĩna gĩa kũmanyitaga mbaru mĩaka 5 mĩthiru na ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra. Twĩragwo atĩ mbeca citũ nĩ ciaumire, twathiĩ kũroria kũrĩa mbeca citũ ciaumire tũtirĩ tuona na kĩndũ, kuma hĩndĩ ya kaguthi kinya hĩndĩ ĩno tũtirĩ tuona na kĩ, tũtũraga na mathĩna. Rĩu no twende thirikari ĩno ĩku na tũrie through security forces ĩrĩa ĩku ĩtongoretio nĩ Matiang'i na Kĩbico matwĩcirie na binya mũno. Marĩtio o hĩndĩ ya kĩgomano kĩao gĩa kũhinga mwaka mwena wa rĩa Gĩcerũ Mũrindũko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko Mwea, njĩtagwo Boni Wathuku.